Nginyagia riu turatara thikũ 8 kuma githurano gitafanio na riu kiria gietereirwo ni kwihitithio kwa aria maraiyũkirie ũhotani iturwa-ini ngurani niguo matungatire muingi. Kaunti-ini ya Embu, Senator Lenny Kivuti na uria urahuranagira giturwa kia ungavana ni umwe wa aria mareganite na maumirira ma githurano. Hau kabere kuhitukira wakiri wake Professor Tom Ojienda, Kivuti uria rehandite na kiama kia Maendeleo chap ni atemeire igoti-ini akihingithia gucabithio kwa Gavana Martin Nyagah Wambora gatheti-ini ya thirikari ta muhotani akiuga githurano kiu gitiari na utheri. Kivuti aiyũkirie kura 96,775 nake muhotani uria ni Martin Nyagah Wambora na uria wanahonoka kuhagururia aiyũkirie ungavana akiyũkia kura 97,760. Hindĩ-inĩ ori muhoneri wa ubunge gĩcigo-inĩ kia Manya tari mundu kĩũmbe kĩnyua mugo onake ni ahagĩkĩte cira wa kuregana na ũhotani wa mũbunge ũrĩa ũrarĩho John Mushiri na tigiti wa Jubilee na rĩa kerĩ akiuga gĩthurano kĩu nĩ kĩagũmĩirwo nĩ ũici wa kura. Kuringana na kinyua mugo uria waiyũkirie kura 33,235 ceceni ya utari wa kura ya Kangaru Boys yehokete maumirira ma mutambo wa IBC poto undu uria ugite ni kionerekia ati ni airwo maitho. Ningi no ugite ati arugamiriri yake hindi ya githurano ni magirio kuingira ceceni-ini kahiri cia uikia wa kura undu uria ugite ari jama ya uici wa kura. IBC kwi result ciatumiro maita mairi, kwi result ciatumagwo na computer iria etagwa stream kuma thini wa polling station magatuma result ikathi thini wa National Tallying Center na kwi ciengi ciacokirwo kuvira thini wa constituency tallying center. Result icio igiri itivanene. Kugina kuo muhurani wa giturwa kia ubunge Taita Taveta na ngwatano ya NASA Morris Mutiso ni areganite na maumirira ma githurano kuria ndagitari Naomi Shabana raiyũkirie ũhotani. Kuringana na Mutiso mung'ethanĩri wake ni athire mugaru na watho wa githurano. Mawatho ma githurano mumwe mamo ari gutafania mushamanio ya utuko o undu umwe na kuhaka aikia a kura. Watu wa Taveta wamezungumza kwa sauti kubwa tena na vishindo vya kusema huu ni wakati wa Daktari Naomi Shaban kupumzika kwa sababu amekuwa na wakati wa kutosha wa kufanya mambo. Kwa watu wa Taveta amekuwa ndani kwa miula mitatu. Kwa hivyo atuelewi ni yapi ambayo hajamaliza ndio akuje kumalizia kwa umula ambao anaomba. Kuringana na watho wa ithurano, Governor, Senator odumwe na abunge mafatie gutwara mateta mao thikũ 14 kuma kwanĩrĩrwo kwa muhotani. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.